Mwathani agocwo nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe rũciinĩ rwega nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani. Mũgambo wa Mwathani nĩ ndawa ya ngoro citũ, nĩ ũhonagia maroho maitũ na ũgatũcokeria kĩĩrĩgĩrĩro. Njĩtagwo Albert Karanja na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani, akahonokia na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ona rĩu mahinda maya mega ma rũciinĩ, Mwathani nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ omĩrĩirie ngoro yakwa igũrũ ya maũndũ marĩa tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, na agatũma njĩtĩkie atĩ nowe wĩna icokio ritũ maũndũ-inĩ marĩa tũragerera bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa kanitha na tũragerera kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ yothe. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Mwathani mwega na mũigua tha, hĩndĩ ciothe Mwathani mũgambo waku nĩ ũtũcokagĩrĩria, ũgatwĩkĩra hinya mwerũ na ũkarahũra kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ thĩinĩ wa maroho maitũ. Kũigua mũgambo kũrĩ ũrĩa twendete mũno nĩ ũndũ wa magegania. Twarĩrie Mwathani na ũhingũre maroho maitũ kũigua ũrĩa ũkwenda na ithuĩ, na tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Njĩtagwo Albert Karanja na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũigua. Nĩ ngwenda tũgĩe na ciugo tũgũthoma kuma mbuku-inĩ ya Macakaya 3 ngwanjia mũhari wa 21. Ona gũtariĩ ũguo, nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, na tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ, nĩgũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũciinĩ o rũciinĩ, na wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga atĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. No ngwenda tũthome ciugo ci thĩinĩ wa Johana 3 kuma mũhari wa 16, John 3:16. Kei tũthome. Nĩgũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩtwathoma kuma ibuku-inĩ rĩa Macakaya, na mahinda maya Jeremia acakayaga nĩ ũndũ wa ihinda iritũ mũno, rĩrĩa ciana cia Isiraeli na Jerusalemu yothe makoretwo magereire nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa maritũ mũno, marĩa mangĩnyitithanio magereirwo nĩ ciana ici Ngai endete mũno cia Isiraeli, rĩrĩa ciarekereirio moko-inĩ ma Nebukadinezaru. Nebukadinezaru mwaka-inĩ ũcio wa 586 Jesũ atanaciarwo, ta mĩeri 30 ũguo, nĩ ta kuga mĩaka 2.5, nĩ akoretwo athiũrũrũkĩirie itũũra rĩa Jerusalem na akagiria andũ gũtonya kana kuma, na moteithio mao mothe magakorwo mahingĩrĩirio, magakorwo andũ aya nĩ mamũranĩtio na andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie na ũteithio wa mĩthemba yothe. Andũ amwe ona nĩ makuire ona mbere gũtanoka ihinda rĩrĩa tharĩkĩire thingo ciao ikimomorwo na andũ makĩũragwo mũno. Andũ aya nĩ magerete ruo rũnene mũno, na nĩho Jeremia aracakaya na mbere mũno, nĩ tondũ hekarũ ĩrĩa yakoragwo ĩhana tarĩ o rũri rwa atĩ Ngai thĩinĩ wao na gatagatĩ-inĩ kao nĩ yarĩkĩtie kũmomorwo, na indo ciothe cia hekarũ, kĩndũ gĩothe gĩgathũkangio. Na rũarĩ ruo rũnene, tondũ
harĩ ngoro ya Jeremia arauga nĩ ta nyongo, ũrũrũ ũcio ta ũrũrũ wa nyongo ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ iritũ magereire. Ona no arĩtie mũhari wa 20 atĩ nĩ orĩtwo nĩ hinya ngoro yake ĩgakorwo ĩkĩringĩka. Ngoro ĩkĩringĩka nĩ ta kũfeint kwa ngoro ya mũndũ, ĩgakorwo ngoro ĩyo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya na ĩgate kĩĩrĩgĩrĩro. No acokete kuma hau twathoma mũhari wa 21 akoiga ngĩririkana o gũtariĩ ũguo nĩ ndĩraririkanaga ũndũ ũyũ. Kũrĩ maũndũ marĩa mokire meciria-inĩ make, na rĩrĩa moka maũndũ macio maririkana marĩa magwetetwo haha, ũmwe wamo nĩ wendo wa Ngai, ũcio ũngĩ ũgetetwo nĩ tha cia Ngai. Aririkana ũhoro wa wendo wa Ngai, agĩcoka akĩririkana tha cia Ngai, agĩcoka akĩririkana wĩhokeku wa Ngai, ũrĩa Ngai e mwĩhokeku. Tũkĩaria ũhoro wa wendo wa Ngai, kwĩna ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya 103 kuma mũhari wa 8 na wa 9 kinya wa 10 roiga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi, ndahiũhaga kũrakara, na nĩ aiyũirwo nĩ wendo mũingĩ. We ndacirithanagia hĩndĩ ciothe, kana agatũũra arakarĩte nginya tene. Ndatũherithagia ta ũrĩa mehia maitũ magĩrĩirwo, ona kana agatũrĩhia kũringana na waganu witũ o ũrĩa woigana. Thĩinĩ wa ciugo ici ciarĩtie ũhoro wa ũrĩa Ngai aihũirwo nĩ wendo mũingĩ mũno. Na Jeremia agĩciria ũhoro ũyũ wa wendo wa Ngai, kinya ngoro yake ĩkĩriũkio kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ. Ngai ũrĩa twĩhokete, we mwenyewe nĩ wendo na aiyũirwo nĩ wendo, na nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Mbere nĩ atũrekagĩra mehia maitũ rĩrĩa tuoka mbere-inĩ yake na njĩra ya kwĩrira mehia maitũ nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake. Ngai nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno, na noguo watũmire toguo twathoma arute mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tondũ nĩ atwendete mũno, ona rĩrĩa mũndũ akorirwo ndangĩhota we mwenyewe kwĩruta wĩhia-inĩ, na nĩ mũhatĩrĩrie mũno, na ndarĩ njĩra ya kwĩrũĩrĩra kũrĩ wĩhia. Ngai we mwenyewe, ti tondũ wa ũrĩa twethete, ti tondũ wa ũrĩa twerutanĩirie, ti tondũ wa ũrĩa ithuĩ enyewe twarĩ nakĩo, no nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno na wega wake mũingĩ mũno, agĩtũrutĩra mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka tũtikanore na tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai wendo ũcio watũmire arute mũriũ, ũcio wendo wa Ngai wĩ muoyo, ti wendo wa kwario ta wendo warĩ ho gĩthira. Ũcio wendo wa Ngai nĩguo mũthondekete na ũmũthĩ aiyũirwo nĩ wendo oro ũcio, ta ũrĩa anakorwo naguo na ta ũrĩa arĩ naguo rĩrĩa arutire mũrũ wake. Ngai nĩ atwendete mũno. Wendo wake ti gũtwenda atwendire o hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo ũmũthĩ ndatwendete. O toguo atwendire agĩtũhe mũriũ, ona ũmũthĩ nĩ atwendete mũno, ona twakorwo twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno. Nĩ wega tũririkane ona ta rĩu tũramũkĩra o riboti cia ũrĩa mũrimũ ũthiĩte na mbere, na ona ikuo na kũndũ kũngĩ gũgakuo mũno.
Mũndũ nĩ aragĩa na mahinda ma kũrwo nĩ hinya. Ona rĩngĩ tũkona mahoya marĩa tũhoyaga ta mataiguagwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ ũrĩa tũrenda tiguo tũrona. Na twatua kwamũkĩra riboti tũkamũkĩra o riboti nĩ atĩ mũrimũ no ũrathi na mbere bũrũri-inĩ kuongerereka. Na ithuĩ twĩ mĩciĩ na tweciragia tarĩ o ũndũ mũnini wa thikũ nini tũcoke kanitha-inĩ na tũcoke kũndũ kũngĩ mawĩra-inĩ maitũ. Kwaga gũikara ũguo ngoro igathiĩ igĩcokaga na thĩ na igĩcokaga na thĩ. Na mahinda ta macio Jeremia arĩ namo ma kuona ruo rũrĩa magereire. Rũgakorwo ngoro-inĩ nĩ ruo rũnene mũno rũtangĩrĩka. Rũgereire meciria-inĩ rũgatonya ngoro na rũgatonya kinya mĩĩrĩ-inĩ. No akĩririkana atĩ Ngai nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno. Na atĩ ona tũngĩkorwo tũherithĩtio, ndatũherithĩtie kũringana ũrĩa mehia maitũ maigana. Ũndũ ũrĩa mũnene ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, no nginya tũkĩrĩrie kũhoya tũtekũrwo nĩ hinya. Twĩkĩrĩtwo kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, atĩ wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno na nĩ wa hĩndĩ ciothe. Wendo ũcio wa Mwathani no ũhorerie meciria maitũ na tũmĩrĩrie tũtekũrwo nĩ hinya. Tũhĩoyo rĩngĩ, tũmĩrĩrie mũno tũgĩturĩria Jehova maru, tũkĩmenyaga tondũ nĩ atwendete no arĩ tũthikĩrĩria na nĩ ekũgarũra maũndũ marĩa matũgomeire. Wendo wa Ngai nĩ ũndũ ũmwe ũhoreranagia, ũhurutanaga ta karũhuho hĩndĩ ya riũa, ũgatũrehera thayũ wa ngoro na wa meciria, nĩ ũndũ wa kũririkana nĩ twendetwo. Ũcio warutire mũrũ wake wa mũmwe ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩtũima. Nĩ haitũ kũmwĩrirĩra na kũmũthiĩra tũtekũnoga, tondũ wendo wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Ũndũ ũngĩ ũrĩa mũnene mũno nĩguo watũmire Jeremia agĩe na thayũ nĩ ũhoro wa kũririkana tha cia Ngai. His hope was rekindled. Aririkana ũrĩa Ngai etha nyingĩ. Thĩinĩ wa ciugo o ci thĩinĩ wa thaburi o ya 103, mũhari wa 13 na mũhari wa 14, ciroiga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo we nĩ oĩ ũrĩa tuombirwo. Ngwanja mũhari wa 13, o ta ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, ũguo no taguo Jehova aiguagĩra tha arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩ gũkorwo we nĩ oĩ ũrĩa tuombirwo. Nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Jehova atũiguagĩra tha ta ũrĩa mũciari aiguagĩra ciana tha. Nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ciugo ci thĩinĩ wa macakaya, Jeremia akĩririkana akiuga atĩ tha ciaku nĩ njerũ o mũthenya o mũthenya. No nĩ kũrĩ o maũndũ magwetetwo thaburi-inĩ ĩno ma gũtwĩkĩra hinya mũno, atĩ Ngai nĩ oĩ ũhũthũ witũ, nĩ oĩ mũmbĩre witũ. Ona rĩrĩa twĩ na ũhũthũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkora Mwathani, tondũ tũtiracemania na Ngai mũgeni ũtatũĩ. Rĩrĩa tũkũhoya Ngai ona rĩrĩa gwĩkũritũ na gũtathiĩte ũrĩa tũkwenda, ũndũ ũmwe wa gũtwĩkĩra hinya mũno nĩ kũmenya tũrahoya Ngai ũrĩa watũmbire.
ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ wa tene na tene. Tũkĩmũturĩria maru na kũmũthaitha tũkamenya nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũno, na nĩoĩ ũhũthũ witũ mũmbĩre witũ, nĩoĩ mohũthũ macio maitũ, na nĩ atũiguagĩra tha. Kũigua tha atonyaga mohũthũ maitũ o toguo mahana. Mũndũ nĩ arĩ ũhũthũ kinya wa kwĩhia, no tha cia Ngai irĩ oho. Tũngĩmũcokerera na kwĩrira, nĩ eharĩirie gũtũrekera na gũtũhe mũtũrĩre ũngĩ na gũtũhonokia, tondũ Ngai nowe wĩna hinya na ũhoti wa gũtũhonokia. Rĩrĩa Jeremia aririkanire ũrĩa Ngai arĩ tha, agĩcokia kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩngwenda ona ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya kinya wa kũhoya, ona rĩngĩ kũigua ta ũtekũhoya rĩngĩ. Ngwenda kuga no tũkũhoya rĩngĩ, no ngũhoya rĩngĩ, nĩ ũndũ wa kũririkana Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Tũtiũĩ rĩrĩa angĩaria, no nĩ atĩ Ngai ũcio mwene tha, twakĩrĩria kũmũthaitha na kũmũturĩria maru, o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno, mũgambo wake no ũkuuma igũrũ, na nĩ egũtũrũgamĩria thũ ĩno itũ, na tũhande rĩngĩ, tondũ no acokire kũhanda Jerusalemu rĩngĩ. Ona ithuĩ nĩ ũndũ wa kũmũkaĩra na kũmwĩnyihĩria o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno. Ngai ũyũ wĩ tha nyingĩ no ekwaria kiugo gĩake. Tũtiũĩ rĩrĩa gũkĩaria, no nĩ atĩ no ekwaria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno. Tũtiũĩ ndagĩka-inĩ ĩrĩa angĩaria, tũtiũĩ mũthenya-inĩ ũrĩa angĩaria, tũtiũĩ sekondi-inĩ ĩrĩa angĩaria, no atĩ twakĩrĩria kũmũthaitha, no ekwaria, na nĩ ekũrũgamia maũndũ maya mothe marĩ ho, na nĩ egũtũrũgamia rĩngĩ, nĩ egũtũcokanĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũngĩririkana ũhoro wa tha cia Ngai, no tũgĩe na hinya. Tũngĩririkana atĩ nĩ Ngai mwega, no tũkĩrĩrie kũmũturĩria maru, tũtekũrwo nĩ hinya. Rĩmwe thũ itũ yarahũkaga na tũkaigua ngumo cia ngero ĩrĩa ĩragera thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, tũkaguoyohithio. Mahinda marĩa Daudi athire mbara-inĩ gũkora ariũ a nyina arĩa akũrũ, agĩkora ariũ a nyina thũ yao ĩrarũgama, yonania hinya wayo, icoka ciayo, indo cia mbara no rĩa ĩigana. Andũ acio othe makorwo nĩ hinya, magacoka na thutha. No rĩrĩa Daudi okire, akĩrorera, akĩona ũrĩa andũ arĩa na nĩo arĩa akũrũ ake ũrĩa maracoka na thutha, akĩririkana ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai amwĩkĩire na hau kabere. Akĩringithania, akĩona Ngai ũcio wanjĩkĩire no ahote gwĩka ona ũmũthĩ, na Ngai angĩũka o ta ũrĩa amwĩrĩgĩrĩire. Ngai nĩ arĩ tha, nĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo, na nĩ atonyaga mohũthũ-inĩ maitũ, nĩ atũĩ. Na ta ũrĩa mũciari aiguagĩra mwana wake tha, tũngĩmũkaĩra nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ egũtũiguĩra tha, nĩ egũtũnyamarũra. Thũ itũ no ĩrarũgama mbere itũ ĩkeyonania, na ĩgatũma tũringwo nĩ tũkinyĩrĩrwo nĩ guoya na gũte kĩĩrĩgĩrĩro. No Mwathani nĩ mwene tha. Tũngĩkĩrĩria kũmũkaĩra na kwĩnyihia mbere yake, nĩ arĩ na ũndũ egwĩka wa kũhonia bũrũri witũ, wa gũtũcokia nyũmba-inĩ yake, na wa kũhonia thĩ yothe. Arĩ na ũndũ wa gwĩka, ndaremetwo, nĩ arĩ na ũhoti ũcio. Rekei tũthiĩ na mbere tũmũhoye o rĩngĩ, tondũ twamũhoya no tũkuona ũhotani wake. Ũndũ ũcio ũngĩ,
Uria Jeremia aririkanire ni ohoro wa wihokeku wa Ngai. Na wihokeku ucio wa Ngai ni uria we atagarurukaga. Ni murata mwihokeku na ni arumanagiriria maundu mariekaga. Ndagarurukaga, ni mwihokeku na ndaconorithagia andu aria mamwihokete. Na tungimukaira tukimwenyihagiria ni atwireire guturekera mehia maitu thiini wa muru wake wa mumwe. Tondu aheanire Jesu Kristo nigetha twarikia kumwihoka na kwirira mehia maitu tukagia na kirigiro kiu, na kirigiro kiu giokaga tondu ni twacokereria ngwataniro itu na Ngai. Ngai ni athondekeire mundu gacira ga guka hari we ringi. Tunyiheirwo na tuhuthite. Jesu Kristo niwe gacira ga guka ringi he Ngai. Riria twerira mehia maitu twi thiini wa Jesu Kristo. Na Ngai ni mwihokeku. O uguo atuheire Mũriũ nigetha ni undu wa kumwihoka tutikanore na tugie na ngwataniro njega nake. Maundu macio atwiriirio no muthi uyu ni aratuhingiria. Wihokeku wa Ngai ni wa tene na tene. Rekei tumenye ati Ngai uria turahoya ni mwihokeku na twamukaira na njira ya kumwinyihiria. Ndari hindi aconoraga andu aria moragira hari we, no eguturingithia tha ciake ni undu ni mwihokeku muno na ndagarurukaga, no riari niguo ari na noguo egutura. Ciugo thiini wa Hibrania ciroiga ati niwe umuthi na niwe ira na nowe rucio. Thiini wa Hibrania 4 muhari wa 14 na wa 15 riga ati ni undu ucio ri, kuona ati turi na muthinjiri Ngai munene muno uria uhungurite agakinya o iguru, na niwe Jesu muru wa Ngai ri, niturumie na hinya witikio uria tumburaga, niguo tutire na muthinjiri Ngai munene utangihota gutuiguira tha uhuthu-ini witu, no ni turi na umwe wanagerio ikiro-ini ciothe o ta ithui, no ndaigana kwihia. Hakiri uguo ri, nitukuhiriria igiti-ini kia unene kiria kia wega wake, turi na umiriru nigetha tukaiguirwo tha na tuone wega wake wa gututeithia hindi iria tubatarite. Tukomiririo ni Ngai tondu ni turi na mututhaithaniriri, na muthinjiri Ngai uria munene ti muthinjiri utangihota gutuiguira tha, ni undu ni agereire uhuthu-ini wa o mundu, na ikiro iria ciothe tugeragio nacio ni agerire. Tugakirwo kirekei turumie, na haha aragia uhoro wa witikio akiuga rekei turumie witikio uria tumburaga, tondu ni turi na mututhaithaniriri utuiguagira tha, na ni oyo uhuthu witu. Rekei tuke mbere-ini ya Mwathani tutekurwo ni hinya, ona akorwo kwina maundu maingi muno ma kuguoyohithia. Rekei turirikane ati Jesu Kristo ni muthaithaniriri witu, na ti muthinjiri Ngai utangihota gutuiguira tha. Ni ahotaga, ni oyo uhuthu witu. Ni undu ucio twagirirwo ni guthiira Ngai twina hinya mweru, tukiririkanaga ati muthinjiri Ngai uria munene
nĩ akĩrĩte ikĩro-inĩ iria ciothe tũgeragĩra cia magerio. Ũguo ũcio nĩwe ũratũthaithanĩrĩra. Twakĩrwo kĩrekei tũkuhĩrĩrie gĩtĩ kĩa ũnene kĩu gĩa tha, nĩgetha twamũkĩre hinya wa gũtũteithia ihinda rĩrĩ rĩa ibatara, ihinda rĩrĩ rĩa thĩna, ihinda rĩrĩ rĩa ruo, ihinda rĩrĩ rĩa kũrũa nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, ihinda rĩrĩ rĩa guoya, ihinda rĩrĩ rĩa ihoru. Tũgetwo nĩ mũgambo wa Mwathani, tũkuhĩrĩrie tũũmĩrĩirie, no tũkũhoya rĩngĩ, no tũgũturia maru rĩngĩ, nĩ ũndũ Jehova arĩ na ũhoti, na nĩ mwene tha, na nĩ egũtwamũkĩra o rĩngĩ mbere-inĩ yake tũngĩmũkuhĩrĩria. Ũcio twendete mũno, na ningĩ mwene tha, na Ngai mwĩhokeku, na nĩeguũragĩria andũ arĩa mamwetagĩrĩra makirĩrĩirie. Thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Jeremia arigĩrĩirie naguo, augire, we nĩwe ũgai wakwa, we nĩwe ũgai wakwa. Thĩinĩ wa mũhari wa inyuĩro ngoro yakwa yugaga atĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. You are my portion. Nĩwe igai rĩakwa, nĩwe ndĩthurĩire, nĩwe kĩrĩa nduĩrĩire itua. Na ithuothe rĩ, ũhonokio witũ ndũngiuma handũ hangĩ. Onakorwo nĩtũrerĩgĩrĩra andũ arĩa matuĩragia ũhoro wa mĩrimũ moke na njĩra ya ndawa, onakorwo nĩtũrerĩgĩrĩra mandagĩtarĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩrĩgĩra kuma bũrũri-inĩ na andũ aitũ, maitho maitũ tũkũmaroreria Jehova. Nĩwe igai ritũ, nĩwe twĩthurĩire. Hau nĩho hekuma ũhonokio witũ, hau nĩho hekuma ũkũũri witũ, hau nĩho hegũtũhotanĩra nĩ ũndũ wa gũkindĩria he Jehova. Tũtirĩ na kũndũ kwĩrĩ gwa kũũrĩra, tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũtwara meciria maitũ tũkĩũrania ũteithio witũ kuma nakũ. Igai ritũ nĩ Jehova, ũhonokio witũ kuma he Ngai. Tũgũkindĩria harĩ we, o nginya angĩtũhonokia nĩ ũndũ wa tha ciake na wendo wake. Angĩaria kiugo kĩmwe tu, maũndũ mothe no kũgarũrũka. Akiragia thũ na kiugo kĩmwe, thũ citũ na kiugo kĩmwe. Aharanagia mĩbango ya thũ na kiugo kĩmwe tu. Agarũranagia maũndũ ta ibu cia rĩa ritho, maũndũ magacenjia. Tũtigũte kĩĩrĩgĩrĩro, no tũkũhoya rĩngĩ, no tũkwĩrirĩra Jehova rĩngĩ, no tũkũmũturĩria maruo rĩngĩ, nĩ ũndũ ũhonokio witũ ũkuma he Jehova. Nĩwe igai ritũ, nĩwe twĩthurĩire. Tũtigũthama harĩ Ngai, tũtikwenyenyeka harĩ Ngai. Ũteithio witũ ndũriuma na mũndũ na kũndũ kũngĩ. Mwandĩki wa Thaburi akiuga, nĩngũtira maitho ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ngiuma nakũ? Ũteithio wakwa umaga harĩ Jehova, ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nocio nĩwe twĩthurĩire, na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. No tũkũhoya rĩngĩ, no tũkũmũturĩria maruo rĩngĩ, no tũmũkũmũkaĩra rĩngĩ. Tũtiũĩ kana no hĩndĩ tũthiũrũrũkĩte Jeriko maita matano. Tũtiũĩ kana twĩ rita rĩa gatandatũ, tũtiũĩ kana twĩ rita rĩa mũgwanja. No tũkũmĩrĩria tũthiũrũrũke Jeriko rĩngĩ.
o nginya tũrĩona ũhotani wa Ngai, o nginya tũrĩona deliverance, o nginya twĩkũrwo thĩna-inĩ ũyũ nĩ Ngai. Nĩngũmũthaitha mũgĩe na hinya, nĩngũmũthaitha tũũmĩrĩrie, nĩngũmũthaitha tũkirĩrĩrie he Ngai, nĩngũmũthaitha tũmathie Ngai. Ũhonokio ũrĩ oho, Ngai ndagarũrũkĩte. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno no egũtũnyamarũra. Ona thũ itũ yeraha, ona twaigua ngumo cia ngero iria ĩragera, rekei tũige mwĩhoko witũ he Ngai, rekei tũkirĩrĩrie harĩ we. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno nĩ tũkuona ũhonokio wa Jehova. Ihinda rĩrĩa ikinyanĩru mũno no egũtũteithũra. Mweri wa 25 thĩinĩ wa Macakaũri, Jehova nĩ mwega kũrĩ arĩa mamwĩhokaga na kũrĩ ngoro ĩyo ĩmorongoragia. Na nĩ wega, mweri wa 23, wega mũndũ gwetegera ũhonokio wa Jehova o akirĩte. Rekei tũkire na njĩra ya kũmwĩhoka, tweterere ũhonokio wa Jehova. Let us quietly, patiently, and prayerfully, na njĩra ya kũhorera, na njĩra ĩna gĩkindĩrio kĩa wĩtĩkio, na njĩra ya mahoya, rekei tweterere Jehova o nginya angĩtũhonokia moko-inĩ ma mũrimũ ũyũ, moko-inĩ ma thĩ ĩno itũ, na tũcokie rĩngĩ. Mwathani amũrathime. Rekei tũgĩe na gĩkindĩrio he Jehova. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania twake kĩrĩo gitũ harĩ we. Tũririkane atĩ we wĩ Ngai ũhĩirwo nĩ wendo. Tũririkane atĩ we Ngai ũhĩirwo nĩ tha nyingĩ, na tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Tũririkane Jehova atĩ wĩ mwĩhokeku na ndũgarũrũkaga. Na ningĩ Jehova we ũtũũraga tene na tene. Tũtirĩ na handũ hangĩ ha kũũrĩra tiga harĩ we. Ambararia guoko gwaku ũtũhonokie, we ũyũ ũhũthũ witũ, na nĩgetha ũtũrũgamie rĩngĩ Jehova na tha ciaku, ta ũrĩa warũgamirie Jerusalem rĩngĩ. Mwathani tũrũgamie rĩngĩ na tha ciaku, no reke thũ citũ ihurunjũke. Mwathani twĩrathimĩre nĩ ũndũ nĩ ũtwenda, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani na mwĩkĩrwo hinya wa ngoro, mwerũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro na mũkindĩrie he Jehova. Amen.